O uria matuko maratiruka noguo uteti wa githurano kinene kia mweri wa kanana urathie wiyarĩire ateti magitua matua ma bata iguru ria mwena uria mararira ndama ciao. Kihitahitano gia gwetha irathimo cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kuhuranira gĩturwa kia gavana kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kimwe kironania dalili cia urugari wa mwanya. Ahuranĩri atano nĩo maretha tigiti wa kiama kia UDA wa ica ikuhĩ kwĩyongerera ithabu-inĩ rĩrĩa rĩ Seneta Kimani Wamatangi na akang'ethanĩra na mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina, gavana wa tene Ferdinand Waititu, spika wa Kiambu Stephen Idisho na Muturi wa Nduthi. O nĩ igũrũ rĩa gũkorwo Moses Kuria wa kiama gĩa CCK na William Kabogo wa Tujibebe wa Kenya, arĩa nao maranyita mbaru mwaho wa William Ruto nĩ matangathĩte mĩto yao ya kũmatha gĩturwa kia gavana o gũkũ Kiambu. Gĩturwa-inĩ kia gavana wa Nairobi kiama kia UDA igakorwo gĩgĩtigithũkania Mũthikabu Margaret Wanjiru na Senator Johnson Sakaja arĩa manĩrĩire nĩ mararũgama na kiama gĩkĩ. Na waomba roho safi kuanzia juu, kura ya William Ruto, wale wako na kura ya Nairobi, mtukumbuke governor Nairobi Bishop Margaret Wanjiru. Super Senator inabadilisha inakuwa super. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gavana Anne Waiguru ũrĩa ũrarũgama na UDA ona angĩaga mũng'ethanĩri wa mũrani-inĩ, kĩbarũa kĩnene kĩmwetereire irebe-inĩ akĩng'ethanĩra na mũmbunge wa Ngoi Ngĩrĩcĩ ũrĩa kwa ihinda iraya ũreyenjeire kĩama-inĩ kĩa UDA ataneherera na kuga akahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Nugire andũ ma Kirinyaga mwanjĩrire nũgame kĩama kĩa gavana niyo ngiuga akorwo ũcio nĩguo watuĩka nĩ kwendeka nĩ UDA atuĩke mũngavana wa UDA wa Kirinyaga niyo Ngoi wa Ngĩrĩcĩ ngwĩrete kũinyua andũ mathe maita na andũ makarumandi munyende wona mangwĩthia nĩ mũtianyendete. Kaunti-inĩ ya Murang'a, Senator Irungu Kang'ata aroneka tarĩ ihenya-inĩ arĩ o wika tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie kũmatha gĩturwa gĩkĩ kĩa gavana na tigiti wa kiama kĩa UDA. Kama mwena ũyũ witũ wa Ruto ũrĩa tũĩ Mũgĩkũyũ nĩ agatuĩka deputy president. Komishoni ya ithurano IEBC ihete ciama ciothe nginyagia tarĩki 22 mweri wa kana ikorwo itabanĩtie ithurano cia wamũrani na igatuithania ngucanio oro ciothe ingĩkorwo ciumĩrĩte. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.